atusaidie katika sehemu ya kwanza ya kumwaga ndugu yetu Stanley Mungai. Wakati huu tukikuja hapa tukiendelea na ibada hii ya kuteremsha saduku, Mungu tunakuomba pamoja nasi. Twaguthaitha Jehova ihinda ta rĩrĩ nĩ iritũ, ũtũmenyerere ndũkareke Ngai witũ mũndũ no mwaringĩke, nĩ tondũ twĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Mwathani aja nĩ hamwe na ithuĩ na nowe ũkũrĩkanĩria hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tũhoya na nĩ twetĩkia. Mweke straight kwa hapa ambao tumeomba. Wewe utafanya ni kuendelea tukiwa hapa na pastor, tuko na mtumishi wa Mungu. Angalia hapo, angalia hapo. Mnaendelea mtikagwithie. Pole. Anini? Gushirigude no turekera utukoro twetiawe niko kwira rero kwaje kuhaburukia Inoti yako Ikenosha kwa shome Iguru matoni Areasona twinke Egereire Adige Shiria hara wamo Shurene Kuriguru Otire nage koi Raika eminaga Nane maro aja Erigo megaba Yariama via tene nadige Shirano amo Shurene. Nikasikia sauti kutoka mbingu ikisema, andika hivi: heri wafu wafao katika Bwana tangu saa hii, naam, anasema Roho Mtakatifu, wapate kupumzika taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Tuthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 5 mũhari wa 22 na 4 nginya mũhari wa 29. Kiugo kĩngĩ kĩroiga atĩrĩrĩ, Johana 5 mũhari wa 24, ndamwĩra atĩrĩrĩ o moma, mũndũ aiguĩte uge wakwa na agetĩkia ũrĩa wandĩkirie ena muoyo wa tene na tene, na ti wa gũcirithio, nĩarĩkĩtie kuma gĩkuũ-inĩ agatonya muoyo-inĩ. Ndamwĩra atĩrĩ o ma kwĩ hingo ĩroka, ona rĩu no nginyu, andũ arĩa akuũ makaigua mũgambo wa Mũrũ wa Ngai, na arĩa mekũigua magĩe na muoyo. Amũrĩ, o ta ũrĩa ithe ena muoyo thĩinĩ wake mwene, noguo aheire mũriũ onake muoyo agĩe naguo thĩinĩ wake mwene, na akĩmũhe hinya atuagĩre andũ ciira, tondũ nĩwe Mũrũ wa Mũndũ. Mũtikagege nĩ ũndũ ũcio, amu kwĩ hingo ĩroka arĩa othe me thĩinĩ
wa mbĩrĩra arĩa othe me thĩinĩ wa mbĩrĩra makaigua mũgambo wake. 49 na moime kuo arĩa mekaga wega moimire iriũkĩro-inĩ rĩa muoyo, na arĩa mekaga ũru moimire iriũkĩro-inĩ rĩa gũcirithio. Atatukie ithandũkũ. Injinia agũikũrũkia. Muonyeshe oni baba nĩgetha risi mwana wake ati nĩgetha ngoro ĩhone. Thora stano kwa hinya shugoshi kama vile alivyompendeza Baba yetu wa mbinguni katika mpango wake wa busara kujichukulia kwake mwenyewe roho yake mpendwa wetu yatastisha Mungai Njoroge. Sisi tunaulizika mwili wake katika ndoto zetu. Amen. Tupeane njia hapa, hii gazi iondolewe, kupoza tuchukue hatua hiyo ingine. Tungependa tuletewe mchanga na kijiko. Wachungaji, tuletewe mchanga na kijiko tafadhali. Watumishi, wachungaji wote wale wako karibu wakuje wachukue mchanga tafadhali. All the pastors. Alafu familia, mke wake, watoto wake wakaribie. Ningependa wachungaji kwanza tuzike mwili wa Mungai kama vile neno la Mungu linasema, mchanga kwa mchanga, fundi kwa fundi, katika jina la Yesu. Idawasui na iketeli mutumia wa Mungai atuana ogoreha kwere areha iketeli yarumeteri please. Batuana twake akorwo twi hakuhi no tureho tubike baba wao. Tuana twake twi hakuhi nĩ tũreho tũnengerwo tĩri. Ona kau kangĩ nĩ kanengerwo. Very good. God bless you.
Thank you. God bless you. Ageshoge ni atata wao na shushu wao arĩa me hakuhĩ othe moke moe tĩri nĩguo mathike na sister tano harusi othe nĩ moke nĩguo Lucy me hakuhĩ harusi na atata wao na nyina wa mũciĩ kuhĩrĩria please ũmanengerwo tĩri please. Nĩatwetereire amaitũ maitũ me hakuhĩ nĩmoke nĩmanengerwo tĩri maikie nĩ very important. Yes, sure. God bless you. Nake manengerwo tĩri maikie Lucy please mwĩyũmĩrĩrie. Sister Precious tano nĩ cũcũ mwĩyũmĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩmoke wĩyũmĩrĩrie mwana wa ithe witũ wĩyũmĩrĩrie wĩyũmĩrĩrie mũnengere tĩri o hau arĩ. Thank you. God bless you. Usugi ni okay na maitu Penina na Doriani Penina ukai mekati Penina tumekariri ukatu Penina wĩyũmĩrĩrie Jesũ nĩ mwega. Release it. Rekereria mwana wa ithe witũ. Rekereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Release it in the name of Jesus. Release it in Jesus' name. Rekereria baba yangu. God bless you. Amaitu ayarikiri mwiki aya murathime baba wao arĩa angĩ nini ao na mama wao tĩri please ukai atata wao mũgĩikagia atata a mama a baba ikiai tĩri nengera cio me hau hakuhĩ nao amaitu acio Kaya murathime. God bless you. Kaya murathime mũno. Kurathime mũno ithe witũ. God bless you. Nafikiri wote ambao ni wa Boma hiyo wamemalizika. Ili tukimaliza hii masomo tukiomba tutaingiza mchanga alafu tutarudi hapa kuweka msalaba. Sivyo? Okay. Funga macho. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo zake wa damu ya agano la milele, Bwana wenu Yesu Kristo, awafanye nyinyi kuwabariki katika kila tendo jema, mpate kufanya mapenzi yake, naye akifa mtu akiwa ndani yake atapendeka na Mungu milele na milele. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba hii mazishi ikubariki katika macho ya Mungu, katika jina la Mungu.
tuseme amen. Waibaji waendelee wakiimba wakati tunaweka mchanga haraka iwezekanavyo. Tutarudi tena kuweka msalaba. Untuk kita ikuhin mo dito ang kanya na nakakita ang mga pinakahuli niya pinakahawa pinakaroon mo okay siya ipinagyan natin wiki siku siya kuida tu pagkakari at ikinusugi natin ko siya kuida tu hindi na musa-musa tu kore ito at pagkakari ito nana namumenya niwe ariya miduga at pagkakari ariya midure na isuko pagkakari amo ni mga bata-bata na hari maharupan niya tiri hindi na may hana makahuli tumenya nini Tuwa kunya ini begini tumenya nini Akhirnya usia kita ke, kalau itu terjadi, kemudian lagi kita ketemu ya kan, ini, ibu dah harus hati ini, ibu, oke. Ada Jesse, ada dah jatuh ke TV lagi. Tengah kan ini, baru itu Korea sudah sekarang. Isu apa itu? Baik guna bagi kamera. Karena aku tu kehormat itu, jangan lupa masuk ke TV. Oh, masuk ke TV. Oke, tu sudah. Oke kan. Oke. Tumenya nilai suku mau ko ini tempat lawan. Tumenya nilai suku mau ko ini. Unapata nabo kukukura ikia utali gutumi. Nagita nabo nungi. Iba kana tuwa. Yeni zetu. Atamo parwa. Usaha yake.
Thank you.